Na kuo kũu kũngĩnja nĩ kwa magui marĩ arogi na maraya narĩa moraganaga ahoi mĩhianano na arĩa maenanagia kũu nĩkuo magatũra tene ona tene. Amen. Nĩ Ngai mũthingu, nĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ Ngai mumandu, nĩ Ngai ũtahana mũndũ wa thĩ na ndagayanaga ũgooci na mũndũ. Ona tũngĩrĩa irio njega tũtunguhe mũno na tũgĩe na hinya na mĩĩrĩ itũ yanakahe, ona tũngĩgarũra mĩĩrĩ ĩno itũ tũhane ta nderi toguo Ngai augĩte nĩ tũkahanaga ta nderi, ona tũngĩgacĩra tũhutie matu-inĩ na moko maya maitũ, Ngai ndangĩgayana ũgooci na ithuĩ, nĩ tondũ we nowe Ngai ũrĩa wĩkuo wiki, Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jakubu. Ngai ici ingĩ ciothe ona cingĩnyitana moko cikirĩtwo nĩ tũhũ. Twĩ haha na mũtungatĩri CMG na ithuĩ tũtiarĩge ciugo ici twĩna wasiwasi kana twĩna anga kana twĩna ngoro igĩrĩ. Nĩ tumbũraga atĩ Jesu nĩ mwathani na nĩ akuire mũtharaba igũrũ na akĩambwo nĩ ũndũ witũ. Na nĩkĩo tũkaga haha na tũtirĩ mũndũ tũkaga kũhũra haha, tũkaga kũheana ũhoro ũrĩa mwega, na no tũheanaga ũhoro wa ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikara maũndũ rĩu ĩtagwo mumĩtaga nĩcha kana mumĩtaga atĩa maũndũ ma ũndũire wa kawaida. Yes. Na tũtikoragwo twĩna ũru na mũndũ na nĩ tũkosoanaga na ithuĩ ona tũtikoragwo twĩna thĩna wa ũrĩa mũndũ angĩandĩka comment. Nĩ tũkenaga mũno na njĩra nene mũno. Na we ũthiaga channel-inĩ itũ ũgatũ-subscribe na ũgatũ-share na ũgatũ-like. God bless you so much. Geithania. Ndagũgeithia mũno mwĩroreri wa nĩkĩo kĩigaga. Niĩ njĩtagwo Pastor Macharia CMG. Yes. Na nĩ ndoka nĩgetha tũhunjia ũhoro wa Ngai na ngũhunjia ndĩ mũhonoku Jesu nĩ mwathani. Amen. Hallelujah. Na tikia hinya. Ndogithirio nĩ mwathani kia hinya. Nĩ gwĩtwo ndetwo ngĩtĩka ngiuga ndĩ haha ndũma. Amen. Atĩrĩrĩ, ona riũa rĩara njikaraga tu o mwĩto-inĩ wakwa. Mbura yaura njikaraga tu o mwĩto-inĩ wakwa. Rĩrĩa kwĩna makũmbĩ na huhokanio njikaraga o mwĩto-inĩ wakwa, tondũ nĩ niĩ ndeyendeire. Tikia hinya. Yes. Yes. Karibu sana. Asante sana. Nĩnjũ no nginya ũkorwo nĩ watũrehera mũgate mwega nĩguo na kiugo kĩega. Amen. Ndiũ tũbangĩire atĩa. Hingũra Bible. Aya. Ũmũthĩ tũgũthiĩ ũguo. Immediately. Instant. Hingũra rĩrĩ. Ũhingũre thĩinĩ wa Johana 8. Mũthuri ũyũ waciarirwo gũkĩra arũme othe. Ũyũ nĩ ũcio kana nĩ ũrĩa wendetwo mũno nĩ Jesu. Akĩrĩ we ũcio. Aya. Johana 8. Johana 8 arauga atĩrĩrĩ. 8. Johana ena gũkũ kwa gũconoka. Gũgĩconorwo nĩ kĩ? Ena kũu nĩ Mathayo, Mariko, Johana atũmwo 8. 8 ũthome 31 na 32 na 32 nĩgetha twĩkĩre ũhoro ũyũ rĩrĩ mũthingi. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1215 arĩa marathoma kĩrĩkanĩro gĩkĩ. 8 31 na 32 irauga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio Jesu akĩra Ayahudi arĩa mamwĩtĩkĩtie atĩrĩ. Ũguo kwarĩ na Ayahudi metĩkĩtie mwathani. Inyuĩ mwatũra o mwĩtĩkĩtie uge wakwa. Mũrĩ arutwo akwa kũna. Nĩ mũkamenya ũhoro ũrĩa wa ma. Naguo ũhoro ũrĩa wa ma ũmũkũre ũkombo-inĩ. Nĩ ũkamũkũra ũkombo-inĩ. Yes. Atĩrĩrĩ, nĩ Ayahudi arĩa metĩkĩtie mwathani. Aria na andũ arĩa metĩkĩtie. Ti andũ menja. Asa, nĩ arĩa metĩkĩtie. Akĩmera atĩrĩ, mwatũra mũthikĩrĩirie kana mumĩte thutha kana mũbuatĩte uge wakwa. Inyuĩ mũgũtũra mũrĩ arutwo akwa kũna. Na atĩrĩrĩ, nĩ mũkamenya ũhoro ũrĩa wa ma. Naguo nĩ ũkamũkũra ũkombo-inĩ. Tondũ ũkombo-inĩ umagwo rĩrĩa andũ mamenya ũhoro wa ma.
andu matamenyete maturaga me ngombo tondu ukombo-ini guikaragwo ni ngombo. Andu matamenyete maturaga ukombo-ini ni andu aingi muno maturaga ukombo-ini muthenya wa umuthi no ni tondu matimenyete iria ndoka kwaria. Na ndarikia kumiaria kuri andu aingi muno mekuma ukombo-ini mundu wa Ngai. Mitambo ino ya nikio kiigaga ni ya thi ngima. Na no ni twaragia tukerana atiri uhoro uria twaheana ni uthiaga na ni uhunjaga. Ndoka twaria uhoro wa kindu gitagwo riri mysteries in the kingdom of God. Ndiraria uhoro wa uthamaki ungi. Ndiraria uhoro wa uthamaki wa Ngai uria uthamakaga guku thi. Jesu akirutana ko arira ruto ati mugage atiriri naguo uthamaki waku uke. Tondu woka ukaga ukoya dominion ukaga ukathamaka. Wathamaka ri hindi urathamaka ri ni kuri na kindu gitagwo mysteries. Mysteries ri ni thiri. Ni kuri thiri irutaga wira thiini wa uthamaki wa Ngai. Nacio thiri icio ri ngucitariria atia. Point 1 nguga atiriri mystery is something that is difficult or impossible to understand or explain. Ati ni undu murito muno gutaukwo kana kuutariria. Na ndathie na mbere uria kuthi ngunjurite niguo mundu guria kinyitaga turorete nako. Undu wa keri, mysteries is divine revelation that is beyond human understanding. Mysteries ri ni divine kana ni utauku kana ni uhuurio wa kingai uria Ngai arehaga ukambata makiria ma uria mundu eciragia kana angitaukwo. Mundu wa Ngai agikorwo Ngai ni ekaga uguo ri ekaga uguo ni tondu wa gitumi kiriku arehaga mysteries irute wira thiini wa uthamaki ni tondu waki. Na ni ngwamba kuhutia kindu kimwe nigetha riri tutwarane kigie mysteries kana kindu kira divine. What is mysteries? Mundu gwitwo Elisha ri ni athi itura-ini ero atiriri mundu wa Ngai thiini wa itura riri ri ni riri mai na mai maya ri maturaga mahunagia uhiu. Yes. Guku ri gutiri maciaro ugututeithia atia mundu wa Ngai. Andu acio metereire mundu ucio aturie maruge thima-ini akiriragira hau agitanaga iguru akiugaga ndetana iguru kuri we Ngai the Jesu na roho mai maya ni mahone na arie na thiomi. He didn't do that. Ire mandiko muga etirie kabakuri kanyungu na cumbi agigekira mai maria agikoroga uguo na cumbi agiita githima-ini kiria ati kuma muthenya ucio nginya umuthi mai mau makihona magitiga kuhunithia. That is mystery. Riu mundu wa Ngai ri ndungiyukaga haha cai wa gacukari ri ugatwikirira cumbi ati Elisha kirie cumbi ugatwikirira ati woka haha mundu wa Ngai mundu ni murwaru ugathingia mai na kabakuri ugatuitiriria ati mundu ucio murwaru kanjie kumubatithia na mai ma cumbi ati Elisha ri akiri gathima-ini agikira cumbi. It cannot work like that. Ngai ekire kindu gitagwo a mystery. Mysteries iwakagi na iraruta wira ithiaga beyond human understanding na igathie beyond uria ungiciria. Ndiroiga atiriri kamburi na ndathoma iyo ndaheana ya cubiri thiini wa 2 Kings chapter 2 verse 19. Ndiroiga atiriri ati Elisha ri athamaki wa keri 19 2:19 niyo eri ya cumbi oyo ri athamaki wa keri ri 4 ri muhari wa 39 ri irauga atiriri andu ni macamania ni kuruga mararuga no ni atiriri gugikorwo kwina njana imwe ithire ciatua mahuti matarimo matariagwo mahuti poisonous ciekira nyongo-ini ate uria warugaga akiuga oye yakwa kwena gikuo nyongo-ini tondu kwena mahuti mekirirwo irio-ini iria irarugwo na matiriagwo matingi consume ni mundu na survive waria ni ugukua. Mundu uyu wa Ngai witagwo Elisha ariko riu ndokire na cumbi asa riu ndie oire kamutu agiikia nyongo cikihona o murimu na dawa yagu atiriri. Mundu uyu ri ena method arahuthira itara understandwo ni andu na hatari handu handikitwo uhoro ucio ti handu athoma
Mundu wa Ngai ndanakobia mundu ndanaheana undu ucio, yani ndanoya kaundu karekitwo ni muhunjia ungi urari na haha weru-ini, ndaneka uguo. Mundu uyu kiria eka, oya kamutu under the revelation agekira nyungu-ini indo cia hona. That is mysterious working ways of God. Yes. That is mysteries. Yes. Tondu mutu ungihonia irio atia, ecumbi ungihonia mai atia, mahiu matige kuhuna. Mysteries. Atiriri, why do you have mysteries? Yes. Tondu nguthi na mbere na kwa scripture nyingi ciurite mysteries, njoke ngwira riu uri andu mareka umuthi. Yes. Yes. Atiriri, the purpose ya mysteries ni ki? For God to remain in his position as God. Atiriri, kire gitumaga Ngai aheane oguori ucio ri, tondu Elisha tikwira ni Ngai ukamuhe amukwiken eka kaundu kau. Kire gitumaga Ngai aheane oguori ucio ri, nigetha Ngai ri remain in his position as God. Ati akorwo nowe Ngai tu na hatire kindu kingi tungiaria horo wake beyond him, nowe tu. Undu wa keri, that no flesh can know God in fullness. Gutigako kwe mundu uturaga guku thi ungihota ku understand Ngai na ugima wake wothe kana kiuga giothe kia Ngai uria hana, uria kamburi ungitariria muturire wakwa wanjie kuga uria ndokire River Road riria wamenyire ria mbere ukiuga ngoro ya cuma sorry Ngai gari kindiroiga kagerie wega njira kagurage atiriri ti uri ungitariria uhoro wakwa ungaruranie tondu ni unjui. Ngai ndarenda kana Ngai ndari any fresh arahe rutha rwa kumugarurania na kumumenya uguo. Undu wa gatatu, for the advancement of the kingdom of God on earth in various ways. Nigetha uthamaki wa Ngai uthie na mbere na gutherema na kugacira thiini wa thi na njira itiganite. Nikio Ngai araheana kindu gitagwo mysteries. Yes. Maandiko mundu aguthomera ma Elisha na Subiri. Umuthi uyu ri ni magurukitie andu mundu wa Ngai. Nikio ngorie no tukurehe haha. Nie ndingiona gitumi kiiganu mundu wa Ngai ati muthenya wa umuthi ati mundu ni eguthio njagi ekire mai atinde kiminja nyumba ati nigetha ngoma ciume. Ino itiguthi. Ini ukoni kuhuraga utuku iguka kwanja nginya na twana utuku ucio. Ukominja mai ma cumbi. There is no power in salt. Yes. No anyita. Ndirakunyita. Atiri hinya wa Ngai thini wa cumbi. Yes. Atiri kigongona-ini wina cumbi. Hatiri revelation ya cumbi. Hatiri ya mutu. Hatiri ya mutu. Ati taru ati muhunjia redia cumbi Nairobi. O ni cumbi ni Elisha ahonire githima na cumbi. O mundu akenderio ga packet ga cumbi. Ogakirwo uguo tucumbi tucukari uria turathimirwo hĩndĩ wagia goro. Okenderio ati ni ngiri. Ati to ni ga cumbi anointed. Ati ni ga cumbi eguthi kuhonia kwanyu gutigathatwo. Ni ga cumbi eguthi kuhania kwanyu. Kwanyu ni andu ni megutura matheremaga. Kwanyu gutire miscarriage. Kwanyu ni gutuika productive. Ni mugutuika fertile. Mwaguraga cumbi gaka. That is conmanship. Yes. Atiriri, gutire hinya thiini wa cumbi na angikorwo mundu wa Ngai he mundu iha uratwirorera na itaga cumbi gwake gaita nginya uriri tondu kwi ngoma ciuka igakoma nake utuku ucio mundu wa nja hindi waitete cumbi reality Ciukaga maita meri. ciukaga maita mana Niwongerera rimwe. Sigo kana bunjo kwanja nigetha riu iguprovere ni wana winaguo. There is no power in that sort. Wa atiriri muthamaki umwe wetagwo Joashiri mundu wa Ngai ri ethiini wa 2 Kings turigereire athamaki tukiona kindu gitagwo mysteries nigetha andu ma understand what is mysteries. Thiini wa athamaki wa keri 13 kuma muhari wa 14 rego tondu ndiramenya this are video and it is recorded na mundu no ahote gucokia thutha or scripture to nginya thuthie tukikariura. Yes. 2 Kings chapter 13 and verse 14 muthamaki ucio wetagwo Joashiri erirwo atiriri ni ndungata ya Ngai
ĩgwĩtwo athamakaga Isiraeli. Elisha akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ahingũre gatirica, aikie mĩguĩ, aikia atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio wa Ngai rĩ, aikia mĩguĩ, ti mũndũ arathaga. Aca mĩguĩ aikagio gũikio. But the battle defeat his enemies, mbere ya Elisha agĩikia mĩguĩ atathiĩte mbara-inĩ. Mysteries cikanjia kũruta wĩra, thiri cia Ngai, yani Ngai araruta wĩra thiri-inĩ, mũndũ ũyũ akanjia kũhotana atarĩ ara engage the enemies. Nĩ aruta wĩra thĩ ya kĩroho mbara yarwo. That's mysteries. We ũngĩkora mũndũ agĩkogwo ndũgwĩciria nĩ mũrogi. Very true. Ndũgwĩciria nĩ mũrogi. But it is mysteries in the kingdom of God. The kingdom of God is full of mysteries. Nĩguo. Na nĩkĩo ndĩrenda kuonia andũ aya mũndũ wa Ngai, tondũ haha ũrutani ũyũ ndĩraruta no mũthĩ nĩguo capitalizeĩtwo naguo nĩ wolves. Wolves ndauga atĩrĩrĩ, nĩ mbwe iria ci rũru-inĩ. Na nĩwe Jesũ augire atĩ atũtũmaga tũgondu in the midst of wolves. Ndiũ kana wĩna rĩtwa rĩngĩ rĩega tũngĩhũthĩra rĩa mbwe kana wolf, nĩ ngui ya gĩthaka. Actually ona wolf ti mbwe, nĩ rũgui rwĩho rũru mũno. Nĩruo Jacob, nĩ ngui ya gĩthaka, no nĩ nyamũ njũru mũno. Actually nĩ wolf, rĩtwa rĩayo nĩ wolf. Yes, nĩ ngui njũru mũno. Rĩu kiugo kĩrĩa tũngĩhũthĩra gĩa Gĩkũyũ rĩ, nĩ ngui ya gĩthaka. Nĩ gũkĩrĩ kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru nĩ kũingĩrĩte ngui cia gĩthaka, tondũ Jesũ nĩ acirathire. Na ciaingĩra rĩ, mawĩkĩre yao ya maũndũ marahocia thĩinĩ wa mysteries ici Ngai ekaga. Na ũngĩrora maũndũ maya mekagwo rĩ, under mysteries iria Ngai aheanaga rĩ, gũtirĩ ũndũ wahananaga na ũrĩa ũngĩ. Na rĩrĩa ndarutaga ũhoro ũyũ rĩ, ngĩthoma ndĩ Bible school tweragwo atĩrĩrĩ, atĩ na theologians arĩa maratwĩrorera haha nĩ moĩ atĩ ũndũ no ũmwe ũtacokeretwo Bible-inĩ ndũngĩtuĩka doctrine ya gũthomithio andũ, ndũngĩtuĩka ũrutani wa gũthomithio andũ. Ũguo ũrutani ũrĩa the wolves iraruta andũ wa cumbĩ na wa maheni, mũndũ wa Ngai, ũcio nĩ ũrutani wa maheni. It is demonic. It is not in line with the word of God. We okorwo mũhunjia wanyu nĩ amũheaga cumbĩ, okorwo nĩ muona agĩita cumbĩ, ndirĩ na ũru na mũhunjia wanyu, no ndĩ na thĩna na ũrutani ũcio. Ũrutani ũcio nĩ wa maheni. Haha nĩho rĩrĩ, through the mysteries nĩho mũnabii arathiĩ agathiũma ekĩgongona-inĩ, tondũ nĩ ũkire kũrutwo ngoma, tondũ nĩ ũkomagwo nawe ũtukũ nĩ macaitani. Nĩ ũkoragwo na majini makomaga nawe ũtukũ, ũgoka kũrutwo ngoma icio, ũkerwo Roho auga ngũhake maguta. Yes, mũndũ wa Ngai ũgathirimwo maguta, kerwo ruta nguo cia igũrũ, ũkakwo maguta, na ũkona nĩ araregera haha. we nĩ ũramũhakanga. Araregera, we nĩ ũramũhakanga. Mũhake kahora, mũhake maguta kahora, tondũ ũmenye rĩu ũkinyĩte haha wĩna ndagĩka ingĩ ta 40, tondũ nĩ ũrĩmũtindĩka. Maguta macio nĩ marĩikara thĩinĩ, nĩ ũrĩmatindĩka. Na nĩ nĩguo kũrĩ ũkakwo atĩ nĩ Roho woiga, ũkakwo na hĩndĩ ĩyo ũrerwo guo rĩ, mũrĩnyua rĩ, ũkakwo rĩu ũrakwo, mũtumia arakwo agĩthathayagwo rĩ, na nĩ maguta nĩ moko nĩ maranyoroka, nĩ te masaji ũrathathaya biũ. Atĩrĩrĩ, reke tũhunjie mũndũ wa Ngai, na ũmone ũhana ta wĩna nyondo. Ũmenye we no ũtindĩkwo. Nĩacokia mwĩrĩ-inĩ na nyuma roho-inĩ. Yaani nĩ ũhoro wa Ngai andũ maũti. Atĩ rĩu matindĩkage maguta, mahakage maguta. Atĩ mũtumia rĩ, rĩu ũgĩthathairwo guo rĩ, nĩ waiginĩtwo. Rĩu ũgĩkinya kwĩrwo magĩikũrũka ũguo kĩhutagio rĩ, ũgĩkinya kwĩrwo Roho auga ndĩmatindĩke rĩ, already ũthogirwo na gũkũ. Atĩ ndũngĩrumia ngari na no ũrakinya accelerator, rĩrĩa ũrĩthiĩ kũmĩkĩra drive rĩ, nĩ kũrũga ĩrĩrũga ĩkĩguciri maguta biũ. Wamĩkĩra guo drive nĩ kũrũga. Atĩrĩrĩ, Jerusalemu gakĩhakwo maguta, ũkaiguĩrwo atĩrĩrĩ, na matingĩikara kĩhingo-inĩ, nĩguo Roho oiga. Matingĩikara kĩhingo-inĩ kĩa Jerusalemu, matonye, no nginya matonye thĩinĩ na meigue me mũciĩ.
Tondu maikarĩte nĩ gũcuhĩrĩra ũkainĩrwo ndiraigua gũcuhĩrĩra ndĩraigua ona gũtonya thĩiniĩ oya kenge nona nĩ ũira wa marĩ ndĩ mũhakwo rĩ nĩ ũkũinũka ũguo ndingĩinũka nyohoti na ndione gĩthima nĩ magũtindĩkwo atĩrĩrĩ ũgathiĩ ũkahenio through this ũkĩragwo atĩ nĩ Mr. Rays nĩ ngwĩra andũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũthiĩ kahora you know nĩ ũndũ sensitive mũno na serious very serious hĩndĩ ĩyo rĩ mũndũ ũyũ ũrahakwo maguta rĩ no ũyũ ũratindĩkwo maguta rĩ nĩ mũndũ ũthire ena thĩna mũritũ na nĩ desperate nĩgetha ahingĩrio nake mũhakani wa maguta rĩ nĩ mũndũ ũretua nĩ ndungata ya Ngai it's a wolf no nĩ ngui ya gĩthaka atĩrĩ mũndũ wa Ngai I have handled a lot of cases ke ngwĩre gũtirĩ ũndũ ũtuaga mũtumia wa tũhũ ũkamũtua wa tũhũ tekorete akoma na mũndũrũme atekwenda dauma willing no situation nĩ ya force ũndũ ũcio wĩkĩke mũndũ ũcio nĩ ũmenaga mũno atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ gũcaria ũhotani wake wa mũtũrĩre kwĩ mũndũ wa Ngai akoragwo akinyĩte rĩu ndũgathake na mũndũ wa Ngai no nĩ twĩragwo maũndũ maingĩ mũno ndũgathake na mũndũ agĩkũra nĩ akomagwo nake ũtukũ nĩ kĩndũ atarona na agakora nĩ arĩkĩirio it is true we have done these deliverances for a long time ngoretwo ngĩwĩra andũ deliverance atĩrĩrĩ kũrĩ andũ maiguaga makaigua no tondũ ti ore mũndũ wa Ngai ndanjia kwaria maũndũ maya rĩ nĩ ndabocagwo ndoka gwĩ Saimo nginya ngekĩra audio ĩthake ũrĩa andũ mararia atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai mũtumia ũcio ekorete tarũya wanjĩrire nake 1999 na ti hanini atĩ anaigĩrĩra ũguo gĩtĩ-inĩ gatorogoka akaguthũkĩrwo na nĩ gĩtĩ-inĩ mũndũ mwana ũrĩa waciarirwo wa mũirĩtu 1999 ũmũthĩ nĩ mũtumia wĩna gwake wĩna ciana ũguo ũyũ mũtumia arari horo wa atĩrĩrĩ gwĩ kana gaciarirwo gakĩnyona garacoka rahika rĩu twana tũrĩa tũngĩnjĩta cũcũ rĩ twaciarwo ũngĩthĩnagio nĩ ngoma ĩno na no ĩkũhire ihu eni ndiũ nĩ gũconnect na kairĩtu ũigua nĩ hiraga mũndũ ihu kahirĩtwo ihu ũgaciara kĩa Al-Shabaab kĩna gĩtingĩciarĩka gĩtikinyaga gũciarwo nĩ rĩa mbũtagwo eni rĩtingĩciarwo no rĩgie andũ mũno ũcio mũno no agie andũ mũno nake ndangĩciarwo rakinya gũciarwo nĩ ndĩkũrehera kairĩtu kau nĩ gũconnect nako atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai mũndũ angĩ yakinya ũkakwĩra aragerera maũndũ mahana ũguo rĩ maritũ ma mũthemba ũcio rĩ arenda ũteithio nawe rĩ nĩ woka haha wamũhenia hewa njĩraga athĩnjĩirwo ngũkũ ngũkũ kĩgongona-inĩ agĩitĩrĩria thakame ũguo atarĩ nguo coka agĩthirimwo thakame ũkĩra we ũthikĩrĩrio andũ roiga agĩthirimwo thakame motwo nginya na gũkũ motwo thakame ĩni akĩrĩ ngũkwĩra aitĩrĩrio kĩmotaga ndĩkona mũndũ akĩmotwo thakame rĩu na gũkũ thutha ũreka ũũ motwo thakame kĩgongona-inĩ mũndũ wa Ngai Ngai angĩkuoya agũtware ũguo igũrũ ahingũre mathehebu mangĩ maũndũ marĩa Ngai onaga wone werĩ ndũngĩũka gwĩka haha nĩkĩo kĩigaga ũgira mwathani nĩwona hau ndĩ nĩtũthiĩ yani no ũmenye Ngai nĩ arĩ tha nĩkĩo atatũninaga no twahĩtũkire tene harĩa ha Sodomu na Gomora twahĩtũkire tene harĩa waganu wa Sodomu na Gomora wanungĩrĩire Ngai kĩrĩa kĩgirĩtie tu Ngai atũnine tondũ wa igongona rĩu arutire rĩa mũrũwe mũtharaba-inĩ nĩũyũ wagweta Sodomu na Gomora nĩndĩrakoraga he nyamũ ĩngĩ ndĩrathomaga na gũkũ baithena nĩngwendaga kũngugu atĩ kũratuĩka ndaipa cia andũ agima nĩiragũrwo mũno gũkĩra cia ciana nĩ ũndũ wa maũndũ mau nĩ ũndũ wa cases nĩ ũndũ wa andũ gũcoka na Sodomu na thutha na ũndũ ũcio nĩ ũndũ wĩna kĩeha mũno nĩ tondũ gũtuĩkĩte atĩ rĩu mũkĩte mũkahĩtũka ciana nĩ mũracinda ciana kũra pampa atĩ nginya irio ũragũrĩte nyũmba we
ndirathirire no ciana ya mwana niyo irari ndigaru no riu kuriga gwatiri diaper ya mwana ithire ku ni muthuri mwana mucii na nginya ndina muigana wega tondu akundikire na rurigi na tikorwara murwaru aca ni guthukio athukitio na waganu andå meriririe gå kunå rwo mbuti-rä na arä a meriririe gå kunå rana-rä kunå rana ithiå no nä atä rä rä the day of judgment is coming muthenya wa judgment nä roka no ke tuthii o kahora we nawe rĩngĩ ũkaga na ihenya twari o kahora maũndũ ma andũ nĩ marĩa mekuo na tivi tũmarehete na no wega sometimes ndeto ikaragio open-inĩ na rĩngĩ cigekĩragwo cukari nĩgetha mũndũ akahota ku understand wega tarĩu githĩ gũtirĩ na mathĩna maingĩ mũno thĩna mũingĩ ũgakoraga mĩaka nĩ ĩthire mũno nĩ yathira ona ũtarĩ ũndũ wĩkĩte no rĩu ũcemanie na thuri ĩho thuri ĩyo ĩkwĩrirĩria kĩmwĩrĩ ũngeke ngũrĩkĩrie nawe nĩ no tũkĩriragĩrio ti atĩ nĩ kuga atĩ nĩ manjini rĩu niĩ mũndũ akĩnjĩrirĩria kwa hakiri nĩndanaũhwo wa mĩtambo-inĩ rĩu nĩ wega tũcemanagia na maũndũ maingĩ mũno nginya ũgatũmagĩrwo mabica ma ngoma enjana twarĩrĩire ngũkũ mũno ndiamenyaga ũrĩa gũthiaga nĩ mũndũ ũmwe wanjanoria akĩnjĩra ĩyo ngũkũ ona Hesbon kwĩ hĩndĩ eragwo aikarĩire mbia erirwo nĩ kanenge we ũratinda ũkĩnjĩra ngũhe ngiri igĩrĩ no wega nĩ mbia ũikarĩire Hesbon ĩgokire ĩkarora guo mbeca ici we aranjĩra njikarire nĩ irĩkũ o maikaikara mũthuri ũririkane kamwe werĩ ũikarĩire mbia na nĩ mbia ũrangomba ndĩraga Hesbon nĩwona we kũnũrwo tacuba thota rĩu gũkũ kwĩraga atĩrĩ no ndĩrarĩcokire akĩrehe ngahĩha mũno Hesbon nĩ ũkĩmũĩ rĩmwe ndarĩ itherũ nĩguo kwĩraga atĩrĩ akĩharagania iruga we kwarĩ kũru tondũ rwaria tarĩ itherũ ndũĩ mũndũ ũcio ndakoe biũ gĩthuri gĩa bata nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ũcemanie na athuri hena indo ĩkuo nĩ yone kĩmwana kĩega gĩthuri kĩerũ kĩega kĩna nginya gĩthuri kĩega kwĩrĩ oka mũthuri ĩnjĩragĩra nyonekaga toro kwĩrĩ rĩu rĩ ndeciria ngũcenjania maica tondũ nguona gũkĩhunjia ngakena na ciugo ciaku nĩ itũmaga ngoro yakwa ĩigue wega na ũkoretwo wĩ ũteithio mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩ mũndũ wĩna indo nĩkĩo ũraria ũguo mũndũ wĩna indo aragia abacĩrĩire akwĩrĩ rĩu rĩ niĩ rĩ nĩndĩrenda gũcenjeria mũtũrĩre na you know in most cases ndĩrenda ngũgũrĩrĩre Jehova yaku na your wife na gũkuaga ciana kĩrĩria njoke ndĩrenda ũhe account number yaku nĩgetha ngũikĩrie ona ngorwo nĩ mirioni 100 ũmenye ũrĩa ũgũthondeka kanitha na ũrĩa ũrĩheanaga ũhoro coke ndĩrenda mũthame kũu mũthi harĩa Kitucuru mbeo ũnengere nginya taito rĩu magoro nawe wĩtĩkire nĩ hau rĩu ndekũhiũka kuga na ihenya nawe wĩtĩkire we wĩ mũndũ mũũgĩ wĩtĩkire maũndũ ndũĩ ndũĩ ndarenda ndũĩ ndarenda gũ nawe wĩtĩkire indo icio githĩ ti nyingĩ mũno ũtigĩte rĩu gakawa gĩikaro rigi igũrũ ndũĩ ona gwĩka mathabu nĩ atĩrĩrĩ kĩga gĩkĩ mũndũ ũyũ arenda rĩ kĩndeithĩtie na ũndũ ũmwe tu Cleaning in the morning. Cleaning in the morning. Gũthi kahinda wĩke mathabu ĩno nĩ mĩaka rĩu 40 ti ũndũ ũngĩ na haha nĩ Range Rover 3 mirioni 100 mũciĩ ciana icenjio cukuru kĩkĩ eka ndĩngĩ anjĩrire atĩrĩ data yakwa tiga gũtinda ũkĩgia mũndũ ũcio nĩ aruta deposit ya 2,000 mathĩna nĩ maingĩhire mũno icenjia rĩa gĩokahora
Anyway, yuma for fun. No. But that is what is happening. Andũ aingĩ especially rĩkarĩrĩ nini rĩrahenio na njĩra ĩyo. Wanyita? Marahenio na tũbeca hana harĩ. Ndiona ngũkũ ihenagio na mbembe. Mbĩ ihenagio na nyama. Na ndingĩconoka ngiuga ũguo, and I'm very sorry to say this, nĩũrakora Christians are the most affected na andũ arĩa mareka maũndũ maya. Exactly. Yana no ũthiĩ wone Jana ethiĩte kũrĩ o mũhunjia kerwo nĩ mysteries. Mahene. Eni. Ngai andũ matagĩa na guoya. Ngai atakĩrakaraga mani. Nĩatigire. Tita tene. He. Andũ mathiĩ na guoya, my brother. Maũndũ marĩa marekwo nĩ andũ. No gakora mũndũ arũgamĩte kĩgongona-inĩ. No ure na magũrũ. Rĩu mũndũ wa Ngai rĩ. Hey ndĩmwe. Toto kĩaririe ũhoro wa Old Testament andũ meciria mysteries ciarĩ o kũu. Hey ndĩmwe. Jana ĩmwe tarĩ na maitho. Johana 9. Nĩtũ tigũthoma kuma 1. John chapter 9. Mũno athome kuma 1. Jana ĩyo rĩ. Yaciarĩtwo ĩgĩtumumu. Makĩorania mũndũ ũyũ aciarirwo atĩa gĩtumumu no ehirie nĩ aciari kana nĩ mũndũ ũyũ nĩgetha aciarwo. Jesũ kiuga aciarirwo ũguo nĩ tondũ wa the glory, the works of God to be revealed on earth. Atĩ hinya wa Ngai na wĩra wake wonanithanio gũkũ thĩ. Atĩ mũndũ wa Ngai maandĩko maugaga atĩrĩrĩ. Atĩ agĩtua matathi agĩthondeka gatoro. Akĩhaka Jana ĩrĩa maitho. Ĩkĩrĩthiĩ gethambe Siloamu. Karia-inĩ. Karia-inĩ ga Siloamu. Atĩ kĩhingũka maitho. Rĩu mũthĩ no note andũ ndoro maitho atĩ kanitha wa Madden Saliva. Nĩ marahaka andũ bata getha mahingũke maitho. It is impossible. Yes. But nĩ gũkora kũrĩ matangĩka ũguo mata. But what they are doing nĩ ũru na nĩ ũgwati makĩhenagia andũ nĩ roho waria. Roho nĩ aria. Kũrĩ andũ monete maũndũ maritũ mũno my brother. Kũrĩ andũ ona mahikĩte hiko iria itarĩ cio. Nĩ tondũ roho nĩ aria. Roho nĩ aria. Na igua rĩu ndũngĩhingũra kanitha ũkĩraga andũ atĩ roho nĩ aroiga ũkahikithania arĩa matarĩ ho ũgekaga iũndũ. Unfortunately rĩu harĩa tũrĩ nĩ hau. Maũndũ marĩa marekwo gĩthomo-inĩ. Ũkĩragwo roho nĩ auga thikũ icio na andũ ndĩrakora me TikTok live. Mũndũ agathoma rĩtwa rĩa mũndũ akaga atĩ Ngai anjĩra. Atĩrĩrĩ gĩthomo gĩthiĩte electronic rĩu gĩtuĩkĩte electronic. Nĩ kwagithia roho nginya gĩtĩo. Atĩrĩrĩ ona kĩrĩ kwagithia hinya injiri na mũtharaba. Mũndũ wa Ngai. It is good to know ati na ngwenda njuge ĩno ya mũico njuge ya mũico thĩinĩ wa John 20 chapter 20 from verse 21 ya mũico nĩgetha thiĩ conclude atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai hĩndĩ mwarutwo matigwo Jesũ nĩ akuire akĩriũka nĩ aga kaburi-inĩ nĩ kwariganĩ na kũ thigari nĩ ciero cikauga nĩ kũiywo arairwo arutwo magĩthi magĩikara kanyũmba mehingĩrĩte mamakĩte mũno maandĩko maugaga mehingĩrĩte nyũmba ĩyo nĩ tondũ wa guoya mũndũ ũtarĩ ho no Jana ĩmwe acokete kũhũra ibuti na kũu gĩthaka-inĩ etagwo Thomas ĩyo ndĩarĩ hau nĩ acokete wĩra-inĩ tondũ mũndũ ũrĩa tũrarũmagĩrĩra akarehe mĩgate na thamaki na rĩathiĩ rĩ rĩkĩ ndĩreka rĩu rĩ makirĩte ũũ meka rumu rĩ maandĩko maugaga atĩrĩrĩ karĩ o kahinge Mwathani Jesũ akĩingĩra rũthingo rũtiatũkire hatirĩ ndirica haigũrũka kana mũrango no akĩrũgama gatagatĩ-inĩ kao rĩrĩa magĩire na ũhoro wa guoya mũno rĩ maandĩko maugaga atĩ akĩhuha he breathed akĩmera receive the Holy Spirit atĩ andũ othe arutwo othe makĩgĩa na hinya na makĩihũrio na roho atĩrĩrĩ rĩu tũtikĩanjĩria kanitha wa kũhuha andũ mekuo pokea ngoro na hinya wa kũhuha ngoro ndũrĩ na hinya wa kũhuha merie baruni irekagĩrĩrie that was a mystery
ucio ni hinya amagi na hinya kiundu gita understand kire kiundu ki beyond human understanding to augire ando kamera matihuhagwo kari kimatago hena mbandiro ndire yeko ya keyboard ndona ndire githomo-ini ndirathania maguru iguru na keyboard ino to beti ndiragoka ndina kibabani kadena muke atiriri cokeria Ngai ngatho ndwina ngoma cia gũkũgũithia ngoma nĩcio ihũrithagia mũndũ thĩ na ũngĩenda gũthoma no menye nĩ atĩ kana karĩa karĩ na ngoma nĩko kagũire maandĩko maugaga atĩ ciakagũithagia nginya gakauma kĩhũyũ rĩrĩa arutwo marĩmwo nĩ kũingata maandĩko maugaga rĩrĩa Jesũ okire ũcio warĩ mũkebe gĩkarũnda nginya warĩ mũkebe mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo warĩ mũkebe kĩenda tũiguithanĩrie ũguo nawe ndĩrenda tũiguithanĩrie atĩrĩrĩ maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ arĩ na ngoma thũku nĩwanyita ngoma icio thũku rĩ nĩcio maandĩko maugaga nĩcio ciamũgũithagia agaconverse matingĩgũrũkĩte mũno rita rĩrĩ tondũ andũ arĩa maragwo nĩ ingĩ mũno rĩu rĩ no menya nginya akũhũrwo mũtego hena Janai na nĩnguonete ũmũthĩ nyandĩkire kaũndũ imwe mũndũ arĩ gĩthomo-inĩ kĩmwe twahunjagia mutumia wale Mũganda wale na thina wa kuguru jana yoke kihujia na siku ya leo Yesu ametembea usiku huu anatenda maajabu igetaima to higeta maitho ruto ne gitete andu healing na mutumia cine merire ikimukinya na sharpshooter kuguru ati nigetha athi tukarugari kuguru kwirunge mundu wa Ngai reke nguire mutumia ucio iguire ruo rwa gukinywo na ruo rwa kuruga nigetha akiurira mukinyire uria kuguru gukihana ta kuonja maita meri no ni atiriri icio ni sarakasi kiuti ki Ngai every mystery take place ndekagirwo handu hahingitwo uguo mutumia uratwarwo handu akarutwo gathara mwaki hakwa maguta ati nigetha athatuke iyo mystery urekirwo ati wiragwo ni roho aria kuhingitwo ucio ni waganu. Every mystery yekekaga openly and publicly gutire thiri he handu igwa ati mundu gwitwo ri akihinga ati Elisha akihingiriria hau gathima-ini eika ekire cumbi hatire handu toigua ati muthamaki Joashi ati athiete eragwo nginya mariko mugandirisha ari hingure atiriri he handu igwa Jesu kionia gitumumu ta kihonirie era kirando ati hinga imirango ndimuhake tumata twa ndoro tigiuta kiu openly and publicly iyo rathie gwikwo we kuhingitwo we ukuinuka utaganitie maguru kana ugetagwo ugithuaga ni mbarire uko kundu kuu mbogoro wina mbogoro cuku atiriri kuu rathi kuhingirwo ukuinuka we mutu wa ngemburiki na ni kuri maretwo nginya rojini twathi kurutira ngona mukaba uketwo ni mutungatiri ati tucemanie mukawa muna kuma hau wathi kurutira igongona rumu which is real and right wathi kurutira igongona rumu ni igongona no tiria maandiko tigo ndirakiuga tigo ndirauga tiria iyo ti mystery wathi ni kunjite utungataga yes na nikio turang'ang'anire mundu wage nginya turahingura kanitha andu matige gutinda magikona gwitu mucii nigetha riri mundu renda riu deliverance agatokora kuria gacii tuingate ngoma icio ikomaga nawe utuku tuingate ngoma icio cia Barines tuingate tunange maundu mau anaririo magakwa affect ati nduthiaga na mbere niko mundu aririo maundu akirwo athia akiumaga akina Nairobi akiuma ta muti oka uo turago thukumaga na nduonaga umithio wa moko maku uka we shall pray kwina Ngai matu-ini Ngai ni ekuhonia that situation tutirabatara tukwenderie cumbi tutirabatara tukwenderia macani kana mahiga maria moragire Goliathu tikana kihato kahate ndaimono gwaku no we shall pray for you under the anointing of the Holy Spirit we shall preach for you the word pure gospel from the Bible and you shall be free and free indeed. Amen. Nenda ko invite oke kuria gwitu kanitha-ini kuria gacii we Nairobi woyagira ngari yari hafaya haria ukoya ngari ya 180 hafaya kuringana na mukawa wa Mabwak umena makuiga gacii gicagi fetoro-ini we hau woya namba yakwa to ningumeheana hurira
kana urie kanitha wa Divine Deliverance Chapel DDC uti mundu toy kanitha wa CMG rigu ucuke ira urie kanitha wa CMG kou na tutikarete na ndirakwira ritwa rihunjite wega ngai geti ngai oyanite gwitikirika ngai wicaragiria andu mundu renda kurutirwo igongona openly come call me niguo ko guide uria gwika na ni turaka kanitha eni mundu wa ngai ni turaka kanitha na any support ungituhe ngone gutugurira cuma ngai ni ukurathima muno ngone gutugurira ibati ngone gutugurira misumari ngone gutugurira mahiga rori imwe ngone gutugurira kagoto muthanga thimiti kiria ungigwa ni gutugurira ngai ni gukurathima muno makiria ngai ti muri ang'oru niguo na undu uria ungenagia muno wa ngai tondu na no wega sometimes andu makageragia to kwi mundu uga ani ni go risk huthire cingiri 200 njige kawira cienda kuhihie wakora ni gutonga watongire ona kwa ngai noguo ni njira mundu risk we risk and you shall see na ni okuona uria ngai ekaga tuone uria ngai ucio wekaga to ti muri ang'oru to ni ekaga na by the way namba ya mutungatiri official ni 0725 yes 217 579 yes 0725 yes 217 yes 579 uguo ni kuga 0725217579 yes na gutiri mundu toy uria metaino na ngai wake gutiri mundu toy kira gitumaga mahitania na ngai wake gutiri mundu toy uria ngai uyu ekaga na gikorwo ngai uyu ithitoragia horo wake ndari undu wa gwikagira tigana nake niguo wanyita o mundu ni ari ngai uria adiraga nake no rio muhingagire no rio mwikagira no angikorwo we utungataga ngai uyu witu ngai wa Ibrahim na Isaka na Jakubu uri warutire monake wa mumwe ukatuteithania tunyitirire muthuri uyu gacie ke jumra ngai witu amurathime andu agacie ngai witu amurathime muno na no njokerie ngatho ona makanitha maria megacie maria mathiururukirie tondu to gwitu ni tugo hujia ngai niguo ciwa uhoka mundu ungi muthiathiire andu ni mahunjie ngai tuhunjie ngai uria mwega ni tondu uguo niguo ngai witu arenda kio gike kiheanwo 0725217579 niyo namba ya mutungatiri CMG andu ni magie na maundu mareka openly Tia thikurutirwo magongona na ku hitho-ini. Tika thikurutirwo magongona ngari-ini utuku kana kwa mundu mucii. Aca magongona ni marutwo muthenya farisi. Magongona marutwo nyumba-ini ya Ngai muthenya. Tondu na hau ni urorera muno kana ngari-ini kurutirwo igongona ngari-ini mukira-ini wa bara ngari na macicio mairu ngari-ini ngari turutirwo magongona ngari-ini ti mundu kwetekira uri ukona kurutirwo magongona ngari-ini ni athie ngari-ini akarutirwo magongona ngari-ini ndagika mucio thutha wa ndagika ta 15 ukorage ngari ni ku bounce ira bounce na thutha wa uguo wanjie kuhurira kamburi thimu ni hurirwo na by the way akira kamburi uyo ndamuonire gwakwe and I will say this na nikoretwo ngiuga kuri andu tutararehe tha ici ni guku na ni uwe to ni ndiri uhinga na ni ndaugire ma erori a mitambo ya nikio kiiga matigo tunyo ngionaga kana mahenio ngionaga ungiaga gukahandi ngikumenya niguo ni kuri hindi wonaga ati ni kuri atungatiri makoretwo magiuka riu ningi matiroka ni thutha wa kumenya mitugo yao ni thimu ile twamukiire haha thimu nyingi uguo wona mundu tutiramurehe tia gutiro kiuria ciuria nyingi ng'anie ku na ngeti ate magithiete ni tondu wa uru tondu kukirio mundu ukiri na mihango yake ihinda ria kinya ni megucoka no aria tuona mena mithiire itagireire na ni kuri andu ingi mahurire thimu muno makinjuria uhoro wao ni ndirahitha mundu ni ndiramona mundu ucio arakorerirwo ngari-ini akiruta igongona kana akenda kunyita mutumia wena kiahinya kana ucio nake ri aretanire kundu rumu nuranyita na tirimwe kana meri uguo ri Ngai witu ni atuhe andu aria megututongoria na mana roho wake atungatiri ega mararia mataratunya andu Ngai atuhe athuri ega aheani akirira kia unduire uria wa Ngai ithe tiguo niguo nigetha ona ithuĩ tukure na ciana citu ikure wega we utusupportaga na njira o yothe guku mitambo-ini ya nikio kiigaga kuma twathama kuria riũa-ini na heho-ini na nginyagia haha tukinyite kuria kauraga tukahoria kauraga mani tukamba kuhoria Ngai ni mwega Ngai ni muthingu na Ngai witu amurathime
nä tå koretwo twä na shortage ya matawa na nä tå gå rä irwo matawa mayorona no eroreri a mä tambo ya nä kä o kä igaga na rä nä rä a ngiri 35 nä å rä å ä rä rä a 25 nä tå renda mangä ta maya maigana ona ngoro no matatå å gä korwo wä hau no å hote gå tå gå rä ra rä mwe nä gå kwä hoya ti igongona rä rä atä ruta igongona atä å ke ngå tindä ke maguta ndiäkaga mä tugo ä yo niä aca å ngä hota gå tå gå rä ra itawa rä mwe rä mwe tu mana Ngai witå nä egå kå rathima na gä kä thi ino na niä ndimä taga studio må thuri gä nä kä gongona na noguo gä nä kä gongona må thuri gå kå nä kå honeire andå aingä må no na njä ra nene gå kå cionekä cia andå nä ikinyå kä tie na njä ra nene yanga ona tå irakä anjiri kanitha tå rä haha na gä to gå thi kå nene tå rä haha karä å ndå å rä kå å ngä tå ngä kiuga å gå ciarä ka tå ngä kiuga haha atä å kä rä te maå ndå mau maciarä kä te karä andå igana mateithä kä ire haha gä kä nä kä gongona na kä muoyo kä na hinya wa Ngai andå mahingå rä re makanitha haha nä wondithia kå ndå kå ngä rä ndatigire na ngiuga ndi kabanjå ke ndinda ngwetereire tå hå re nä wega gwä tä kania atä nä kä gongona na no wega warä tie å guo tondå ciugo ciä hinya na wä hinya na wä ndungata ya Ngai tondå gå kå rä andå aingä marambä rä irie haha na maraka makanitha tå rä o haha na tå tirä na thirä ithuä å cio nä wä ra wa Ngai tå rarutaga no thaa ici matironekana nä morä te å cio nä guo wendi wakwa na nä kä o njugaga ona we å ngä korwo wä na å ndå wä hau na no wende å ka haha thä wire andå aya uka agä korwo wä hau na wä na mbirå ya thibitarä nä remire uka haha twarä ria andå aya matå ciringi wa 10 na å ranyita agä korwo no å heane å horo å rä a mwega wa Mwathani Jesu kuja hapa agä korwo no å heane kä rä ra kä ega kä a å ndå ire kä a å Ngai å ka haha ndingä hingä rä ria må ndå gå kå nä kwa Ngai na nä Ngai waheanire mä tambo ä no na gä kä nä kä gongona å guo å ngä korwo wä hau no å hote gå tå gå rä ra itawa rä mwe kana ona mothe tondå nä tå renda matawa maingä rä mwe riuma 35 githä ndå rona maya nä mo mega na nä marutaga å theri mwega na mbica thaka kå rä nä kå rabatara mä geka nä kå rabatara he nyamå ya tå rä tå giä te må no ya kå rehaga nä tå tamonagia na gå kå tå timonagia kå rä kwä na gä conoko na by the way ndä rahoya Ngai atå he macini ä rä ya live ä tagwo Yorobox na nä tå tå rä te tå mä ethete må no na Ngai nä agå tå he tå renda ä rä ya igå rå må no å ranjä gå tiä kuona kä oneki kä nini nä å ru må kå mbire wihå one kä oneki kä nene yuma ndärenda nyamå ä yo ya 150 Yorobox nä kå ka rä u ma å ngä korwo wä hau no å korwo nacio rä wani ko tangä tå gå rä ra andå aya ti andå oru no å korwo na 10 no å njikä rä rie kana 5 no å njikä rä ria no gå kwä hoya na rĩngĩ no ũhote kũgũra yothe maningũrĩra gũtiramakania wĩkũ kana wĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya na no ũhote kũngũrĩra macini ĩyo ngũrĩra nĩ ndĩ mĩtugo ya gũka haha gũtunya andũ kana kũhenia andũ na immediately mbeca ici cionekana tũrĩũkaga live tondũ ũcio nĩguo wendi witũ otherwise Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega na amũhingĩrĩra mwĩtarĩte we mũrwaru ũhone we ngoro yaku ĩna meciria marakũgia Ngai nĩ agwĩke wega we ũrenda mbia Ngai nĩ akũhe we ũrenda mwana aciara mahatha we ũrenda mutumia Ngai nĩ akũhe mutumia mwega mũgĩ we ũrenda mũthuri we ũrenda mũthuri Ngai nĩ akũhe gĩthuri kĩho kĩna hinya ngamini nĩ ũranyita ndagakũhe mũthuri mũkamari akũhe kĩhũngũio akũhe gĩthuri kĩega kĩna hinya nginya wa chiega kĩracũnga ũranyita kĩragorota ũguo gĩthuri gĩtararĩkia rethi wega ya gũtigwo na machigo Ngai nĩ akũhe gĩthuri kĩu gĩthuri kĩega gĩkwenda nĩ ũranyita acoke akũhe mana meho mega mathaka mahana ndori mangĩgathĩrĩria Blue Band na pampa nĩ ndĩmwendete mũno twĩna mũtungatĩri eroreri a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga inyuĩ mũrĩ akwa ithuĩ tũrĩ anyu 0723023684 nĩyo namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. God bless you so much. Shalom. Shalom. Amen.